Thirikari ya kauntĩ ya Nyeri nĩ nyihitie mahũthĩro mayo ma mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 na ciringi mirioni 300. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augĩte ikinya rĩu riumanĩte na ihoya rĩa President William Ruto rĩa kũria thirikari cia matũra inyihie mahũthĩro. Agĩkĩra kĩrore bajeti ya njoherera, Gavana Mutahi Kahiga nĩorĩtie honge itiganĩte irute magũrũgonia na ciũnganie kĩgĩna ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari ya Nyeri ĩrĩ na thirĩ wa ciringi mirioni 400 na nĩ makũgĩa na mĩtaratara ya kũmarĩha. Ya budget ĩrĩa tongorio nĩ chairman wa hinya na members nĩ marakĩmĩrorire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũramĩhĩtũkia tondũ tũrenda Nyeri itũ ĩkũre na tũrenda gũcokeria gavana ngatho nĩ tondũ nĩ tĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na assembly ya Nyeri tondũ ithuothe twĩ haha ũguo ũndũ ũrĩa bata mũno tũrenda nĩ kũ make sure atĩ kauntĩ ya Nyeri nĩ yakũra harĩa rakinyĩtio mwaka ũcio ũrarĩho mĩaka 5 rĩu nĩ gũthiĩ na mbere ikore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No makĩria tũkwenda kũria department ciothe ciũnganie mbeca iria ciagĩrĩire na twĩna focus ya kĩndũ gĩtagwo department ya lands ĩikare thĩ ĩcirie nĩ atĩ egwĩka nĩgetha ĩhote kũngania mbeca iria ĩtonganĩtie. Nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio gatagatĩ ka ene mĩgũnda na thirikari na rĩu ndĩrenda kũheana direction njerũ atĩ onako revenue act kana nyamũ iria ciĩtagwo spatial plan kana valuation roll ũrĩa wothe iroiga no tũige maũndũ mau mothe na thĩ tũikare thĩ twaranĩrie nĩgetha andũ aitũ matwĩre nĩkĩ marona kĩagĩrĩire kũrĩhwo na ithuĩ tũmere nĩkĩ kĩngĩrĩhwo na twaranĩria nĩ tũkũhota gũkinya handũ na tũhote kũngania land rates na rents iria ciagĩrĩire tondũ nĩ ũru mũno mĩgũnda ya andũ ĩkendio nĩ ũndũ wa mathirĩ na tũtikwenda gũikara ũguo koguo